Ferdinard Waititu kana baba yao ni gavana wa keri wa kaunti ya Kiambu atanahagurwo na oringi ritwa riake ni rimurikitwo ni itumi citari njega rita riri ari ni kamiti ya kuhitana na ungumania EACC iri thiete igoti-ini ikienda itikirio kuyiukia utonga na indo ciake cia muigano wa ciringi citanyihire mbirioni 1.9 iria arerikana ati egwatiire gatagati ka mwaka wa 2015 na wa 2020 no gukaga utheri wa uria egwatiire indo ici gukiringithanio na njira ciake cia kuingiria mbeca. Ndumiriri iri erekereirio ni EACC igii ndeto ino yugite ati Waititu egwatiire utonga uyu riria atungatire ari ta mũmbunge wa Kamiti na ari gavana wa Kiambu na njira ya kuingira thogora-ini cia kwiguna we kiumbe kugerera kandarathi cia ngungo iria cia kuruhanagia kigina kia muingi thiini wa wabici cio atungatire na marihi ma kandarathi cio macokaga magatumwo kuri kambuni iria ciandikithitio na ritwa riake kana ria mundu makuruhainio hamwe na kambuni iria cigwetetwo ni EACC ni Ciira 2 Estates Developers Limited, Bienvenue Delta Hotel, Beans Management Services Limited, Suwanga Limited, Connex Logistics Africa Limited na Modiba Management Services Limited. Hari utonga wa ciringi mbirioni 1.9 ritwa ria Ferdinard Waititu riri na muigano wa ciringi milioni 928 ngiri 873 na 317. Susan Wangari Ndung'u uria ugwetetwo ari ta mutumia wa Waititu agikuruhanio na ciringi milioni 282 ngiri 871,658. Kambuni ya Ciira 2 Estates Developers Limited iri na ciringi milioni 906 ngiri 329 na ciringi 68. Bienvenue Delta Hotel iri na ciringi milioni 56 ngiri 924 na 332. Nayo Beans Management Services Limited iri na ciringi milioni 62 na ngiri 711. Na ari njira ya kuhitha mbeca ici EACC yugite ati Waititu ni egwatiire ngari 5 cia hinya, icunjĩ 5 cia migunda mwena wa Runda, Migana, Thĩndĩgua na nyumba 3 iria cirĩ gatagati ka mũciĩ munene wa Nairobi na umwe wa utonga uyu wandikithitio rungu rwa maritwa ma kambuni ciake citiganite. Ciira makwa mari igoti-ini na no ndiragicira otarume ari angi uria makoragwo mena macira magathio na mbere na gucira. Waititu agũrirwo Januari ya mwaka wa 2020 agikuruhanio na ungumania wa kigina gia kaunti na senators 29 ni metikanirie na itua ria bunge ya kaunti ria kumuhagura na igeria riake ria kugarũrania itua riri magoti-ini ni riaringire ihiga. Na riboti citari nyumbuku ciugite ati EACC iri na magavana angi aria mamurikithitio ndurumeni na ni magukorwo makirumanĩrĩrwo nao niguo macokie indo iria mangikorwo megwatiire hatari na utheri. The law will apply equally and the only advice that I can give them is that they should be accountable. Handũ-inĩ ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngojiri.